Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kuria TV nijitagwo Jojo wa Kamau gakonyitogeni muthenya wa umuthi na maria maratukinyira ndagika ino ni megie Miriam wa muthungu uria kuinire nyimbo ta ihuru na rwimbo rungi aracokie kuruta ica ikuhiro uria witagwo rwaro rwa ihiga na maria maratukinyira ndagika ino ni kugerera Pastor Ben kana mutheki ngei wa Toria uria warekia kurikiriria ndumiriri haria kana andika ndumiriri haria mwena wa social media mwena Facebook haria gukorwo ngithoma kana ngitaura. This day ends with a new blessings. This Easter marks greatest gift to JCM, Kingele family and also Reverend Ben's family. Agicokeria ngatho Miriam wa muthungu ni kurehe mumeba mweru thini wa family yake. Yes, it's a baby girl. Ni kugati Miriam wa muthungu ni akiheo kana na ni kana ga kairitu. Agicoka akiandika hau kianda Pastor Muthungu kana mutikeire Pastor Muthungu must be happy in his spirit. Agishoka akiandika hau kianda Pastor Muthungu kana mutikeire Pastor Muthungu must be happy in his spirit. That was his only wish. God has done it. Iyo nyo yuma adumiriri kana breaking news ila ciratukinyira ndagika ino ni ati Miriam wa muthungu ni ahetwo kana na kana gaka ni baby girl kana kairitu kana ni kana ga kairitu na andu ni makiumiria haria mwena comment section magitongoretio ni mundu gitoka Rangwa Muraya MC na kionania wendo wake muingi na kiandika ona tondu ugaga ndiarathite onanie na ngauga onanie na ngauga ni kairitu. Andu aingi hao ni makiugwite congratulations to her na age makirene wa mam andu haria mwena comment section ningi muno meumirĩtie gugicokeria mundu gwitumire mwa muthungu kana kumwendithĩria mahinda mega na kumucokeria ngatho kuona ati riu ni hetwo kana ga kairitu. Na ithu kuma guku gwa Kuria TV tucoketie ngatho cia mwanya na tugakiuga congratulations to Miriam wa muthungu ni kuheo kana ga kairitu na turina mwihoko ati ndagika ino uthiini wake kiria gikiriho no Gikeno na thini wa family yake no nduhio kuona hihi ni akireherwo kana gaki ga kairitu nginyagia family ya mundu gwitwo Pastor Ben kana mutheki ngei ona ni othe ni magikenete. Haria mwena comment section no kinyandikire hihi uwe uri kana message yaku iria ungenda gukinyiria mundu gwitwo Miriam wa muthungu ndagika ino. But in the meantime ndukaringo gukorwo subscribe go share na comment ni undu wothe uri gukorwo kiumiria guku gwa Kuria TV. Handu-ini ha Kuria TV tukendithiria Miriam wa muthungu mahinda mega na tukamwira Ngai wa moyo athio na mbere na kumurathima na kumararamiria mihaka.